ithuĩ tũkũrĩte ta slaves. Ona mami nĩ anjĩraga tukĩrĩa story akanjĩra no nyamũrio niĩ ndagũciaririe ngiuga mbu tondũ ndeciragia nĩ mwana ndacenjania haha ũguo aingĩramire haha ũguo tukĩingĩrio hau niĩ ndoheirwo haha nona ũguo kĩana gĩekĩrirwo haha kĩana nona kĩana kĩa mũkanda ngĩtwarĩrwo ũguo ũrĩa wonaga mũrigica wohanagia rĩu ngĩrĩrirwo njikarĩ o ngĩthiĩ njogothetwo ngĩohwo ũguo ta ũrĩa nyoka yohagĩrĩra mũtĩ-inĩ ũguo ngĩkundĩkĩrwo ndarekirio thĩ niĩ mbara ĩrĩa ndahũrirwo ma ndahũrirwo mbara ndagũthagwo ũguo ngagarũrwo nĩ ruo no he handũ hakinyire ngĩtuĩkana tondũ ndonire rĩu nĩ gũthira nĩ gũkua rĩu ĩno nĩ mob justice ũraigua mũndũ okanyita gaka na banga ukaigua ati hata usisinde ukiwasumbua unakata hii start unawaachilia roho sana. Sijui uko YouTube na ujasubscribe kwa hii channel unafanya nini YouTube? Unafanya nini YouTube? Unafanya nini? In whose hands are you stay? The new channel. Wanaigua igikaya ugakimenya ni nume. Tafari itu ya muthenya wa umuthi tuohete thabarĩ nginya mwena wa Githurai niguo tumenye hihi Wayne niki na aini aria mareyũkĩrĩria nĩ mathĩna marĩkũ macio makoretwo magĩcemania namo. Umuthi tũrĩ na tabarĩra ya mwanya mũno makĩria ya mũini ũgwĩtwo Kiash Kamagera ũrĩa ũrĩ na nyĩmbo makĩria ma 400 no citirĩ cia mũteithia. Nĩ atĩa kwahanĩkire? Ndũkehere mĩtambo-inĩ amu nĩ aratũkundia ici. We mwĩroreri wa Gĩkeno TV na Ũtugi TV kĩrĩa ũrabatara no gaciringi gaku tũteithĩrĩrie njamba ici citũ amu rwĩmbo nĩ rũrutaga stress nĩ rũrehaga ũkũria bũrũri-inĩ na tũcoke tũtherie mĩhuhu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtambio na njĩra nene nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũhoro wĩgiĩ mainie na upcoming artist aya nĩ aini arĩa mareyũkĩrĩria. Ithuĩ twĩta Gĩkeno TV na Ũtugi TV tugire twambĩrĩrie by example na gĩkĩ nĩ kĩheo kĩrĩa tũkorirwo tũgĩũka nakĩo kuona Kiash Kamagera amu rũgano rwake ti gũtheke nĩ horu nĩ ũrabatara ũkorwo na gakacibũ hau tondũ nĩ rwa kĩeha. Twarana naniĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ tũkorane na njamba ĩno ya Wayne ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ mũthenya ũmwe Ngai nĩ akamwarĩra riũa rĩa wega no ũtuĩke kĩrathimo. Tuthiĩ tũkĩrĩ hamwe. Haitali
Mwiroreri riu reke tune njung'wa na mundu gwitwa Kiash Kamagira atukundia uhoro wa thabari yake ya ruo mathina ukia uria wamugumiire ngina umuthi uyu na ari muini uria uri na nyimbo makiria ma 400 ni akunjirite arenda twambiririe na mahoya amu ni aretikia ati kugerera tabarira ino ni agukorwo agiteithika. Kiash Kamagira ndikwamba gukwira utugeithie ni ugutugeithia baadaye aba utuhoere. Thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo reke twambiririe na mahoya ni undu wa maundu mothe kiambiriria ni Ngai na kirikiriro ni Ngai. Ni nguga ati we Ngai wa Israeli o we uturaga urumitie kirikaniro kiria urikaniire na ndungata ciaku na ngoro ciaku ngoro ciacio ugaciguira tha. We niwe undumiire araika aya kuma o uria mokire itamoe nao matanjui na tukionana na riu nio twina Ngai ndakuhoya reke maundu maria mothe tugubangana na andu aya Ngai matuike ma kwagirira reke muturire wakwa ucenjie Jehova. Nisa arire ringi amu Ngai ni aiguite mahoya maku ni Jehova. Uguo niguo kuhana mwiroreri ni riu ndirenda akorwo agitukundia uhoro wa thabari yake amuona thaa ici ari ona ruo na maithori na maundu mangi magitiganite. Kiash Kamagira abogeithie mwiroreri umwire witagwo atia maritwa maku mothe na umite ku. Nie ri njitagwo Francis Kiarie Mwangi no andu manjitaga Kiash Kamagira. Nie ndaciarirwo 1983 na ndaciarirwo Murang'a itura ria Mumbu no kundu kuu tiko kwari gwitu tondu nie kihumo gitu guka witu etagwo Kiambi Kamari Mugwika ari mumiru. Ni hindi iria ya tene gutiari nginya ngari andu mathiaga makiraragirira magithi thabari iria marathie. Riu guka ri mokaga Nairobi no mokaga maguru mari andu 7 moimite Miru no heitura makinyire no nona ni maraririire kundu kuingi gwakia magathi na mbere na thabari gwakia magathi na mbere na thafa. Riu andu makinyire kuria Gaturi Murang'a wahituka Sagana ukite ugu kana wahituka Murang'a wakira mathioya twi gatagati ka mathioya na Sagana rifa icio twi gatagati ka njui icio igiri magiuka makiraririra kundu kuriku kuu magiikara wiki imwe no guka ari na kio muno. Aya ngiri matwe guthire guka akirwo atigo ni ekuona ni andiko wira kundu kuriku kundu kuu. Riu guka rire andikirwo wira kundu aya angi magithi na thabari guka agitigo handu hariku handu hau akianjia kuruta wira guka agikurira kundu kuriku guka agikirwo kafara yani na gikuyu reke tuge igongona agiciarwo na mburi agituika riu kuria imite ti wa kuu. Riu ni aciarwo na mburi ni atuika mwana wa muthuri ciburiku ucio. Riu guka agiciarwo na mburi agituika ta mwana wa ciana iria muthuri ucio aciarite na atumia ake. Riu ri magigiikara hagikinya handu guka akikanirio kundu kuriku kuu. Nie baba guka ari na imwana igiri ari na baba Joseph Mwangi na ari na baba munini etagwo John Basha ni akuire baba munini. Riu guka baba nona riu guka ni aciarwo na mburi na ni agia ciana ici igiri. Riu gugituika riu ucio ni mwana waku na uria guka oimire kuu kwao Miru ndari acoka kundu kuriku kuu. Ithuĩ tukurite ta slaves ngombo na thina kuma thina uria watwanjirie kuma hindi iyo nginya ona umuthi uyu nduri wathira. Nie baba witu ni akiheirwo kamugunda eka cigana igiri
ona riu thaici baba arenda kwendia kamugunda tondu nie reke ngwire my sister gwitu ona tungithi gwitu no tuthire na tucoke tiga riu we ona ingithi ona family ino yakwa ndingimiinukia mucii tondu hatire handu nginya ungithie uikare no tuikarire o tuikarite nja nona mwatuika slave niki na ni atuika mwana wa mucii ucio twatuika slave na njira imwe ni thengio ni undu wa kunjokia hau twatuika slave ni undu wa kindu kimwe no igua guka witu oimite ku Miru muthara tigania kundu gwitagwo kia njahi ona gibandi kia guka ni kuria ndonire ni ngugite nduraga ndaturite na gibandi kiu mam ngigeria uri ingikinyira nginya andu acio amiru tondu nie baba ngikua thaici hatuna tutire na family ingi yakwa baba witu na baba ni guka aikoni ndi wa ite thiri na ndi wa kau muri andu muciaritwo muri andu atandatu kwanyu anana ndakwira ndi wa gatandatu tuciaritwo turi anana umwe ni akuire wa kenda nona kibandi kia guka ndaturaga nakio no ngira baba tondu kibandi giki baba ni kibandi giki ni kia batari weikara na gibandi giki ngai enda muthenya umwe wa mithenya ri ni tugathie na tuone family citu kuri ikoragwo baba thaici ri mukuru ni akigairwo mugunda ika 2 ino amenya ithuĩ twetagwo Miru ithuĩ tureretwo na thina na ng'aragu nie ni twimagira gwitu gutire ngo na gutire nginya ringi ni wona mundu uguo ta ihita ici gicagi-ini ni wakwa mundu ena tubuku handu hathi ndwire mbuku ciakwa mahuti ndirathi gutwira mbuku cianyu kana kuna ngo kwanyu niguo ngubuate nie nyone kindu ingika atia ingirira hau na riu we ni agairwo mugunda wa ika 2 mutikurima muone kindu gia kuria kana gwathiaga haya riu ri ni twaki mugunda ni twarimaga na ona twari na ikumbi no twakoragwo nyumba imwe twakoragwo nyumba iyo ya mami na baba twakomaga na guku yari ya rumu 3 ni ici cia maturubari cia gicagi yari na rumu 3 ithuĩ twakomaga na kuria na nguku ona ni itanda iria ciagathikanagia uguo ati kingithii uguo giuke uguo ukaigua nguku ona ni wakora nguku ni ciakua no riu ri he handu hakinyire o tugithoma uguo thukuru ri ngaigua atiriri twi thukuru John Mwangi kigwa-ini Ruben Wahihia kigwa-ini Gerald Buthia kigwa-ini Francis Kiarie Kiambi ngithi ngiuria baba na nie ni kindaga gwitwo na kigwa-ini na andu ayo othe metanagio na kigwa-ini oru acio ni andu ariu na anyina riu aria ri riu nona aria na ithu ndoigua riu handu haha baba na ndagiciarwo na mburi no amba wamenya ni atunywo aciari ake no ni eto muciari uriku uyu wa guku no guka uria ni kigwa-ini koguo marigithathi ma kigwa-ini ri na ciana ciake ciothe ri no igwa ri na atumia 17 chief mwenye aria guka ndirenda unyite wega kuria guka aciari athire agitekwo ri muthuri ucio etagwo cibu kigwa-ini netagwo Mwangi nari na atumia 17 akugura guka wanyu ta slave riu guka ri nuona tene nuona riu mahinda maya andu matinge nuona hindi iyo andu ni mathiaga ukaigua atiriri we ni waruto kwanyu ni woka ni waciarwo na mburi yani unafanyiwa kama sacrifice ni ta wi Mucii na uke Kenya woyo ni ruto kana woyo ni mundu ungi yani ugatuika riu we kwanyu ni wariganirwo ni kwanyu na nduri na igai kwanyu maundu maku mothe wagayano wabango ta ciana iriku icingi no anyita riu kuma hau ri nuona riu thukuru tweto ri ngaigua John Mwangi kigwa-ini Gerald Buthia kigwa-ini Ian Mwangi kigwa-ini Francis Kiarie Kiambi
undu ucio ni wa ukingia ukithii ungiite tini mukuru gwitu no ndathire ngiuria baba guke muoyo guka indi yo muoyo ngiuria baba ngimurira baba ri niki gitumaga nie njege gwito Francis Kiarie kigwa-ini ngeto Kiambi akinjira baba itu ri na enda gitagwo Kiambi no ri baba guka ti mukuo akinjira Kiambi niu Kiambi ni guka wanyu uria mumiru neho eko ari ku Murang'a rucio ni waciarirwo na mburi aya tugikara reke kwire my sister no na itura riu ria Murang'a ku gwitu mucii ku njiariro ni ngurite na thina na toni ndi wiki ithui turiretwo na thina ni mami na baba magiturira nie nginya thaa ici thukurira ndathomagira Kabuta hau uguo hau Bishop Paro wambata hau iguru hau wambatio gwitagwo Rurie Primary School kuu nikuo ndathomeire na nginya ngithi nginya ngika KCPE ndathire o gwika KCPE tondu nie ndira ndaonire ndaingira tu class 8 tondu na mbia cia kubuku kiria KCPE ndacinire nona miti ino ya kariaria gaka gaitaga ndaru nona ndaru na gikuyu itagwo ndaru ndatemire miti ya mitaru tondu ndingiekire KCPE tondu na baba ndari na mbia cia kundira ona mami ndari ndacinire ngendia ngunia 2,800 ngithi ngiriha thukuru iriku ngithi ngiriha KCPE na ni reke ngwire Ngai ni wa kiama ndathia kwenja muthanga guthi na marori makara maundu mau nuona ciana iria ingi ci thukuru ni reke ngwire KCPE nuona gwa andu moigaga A kana B kana C kana D kana E ni ndio icio ni ndu ni ona resort ndingikwira niki ndwarorire na ni warihire nginya mbica iria to ihuragwo thukuru uguo hau niho twarikanirie hau na Ngai uria uturaga one okorwo ndiraria makara maheni hau uguo nyumite ndakuite andu no witire na mabuku nguite no ni nguo ingi nguite uguo ndina uniform no shirt ndateire ngikira mubuto ngikira nguo ingi iguru ngianjiriria guthi na marori ndathia na rori yetagwo double G ya kagio ya mundu wetagwo Karimi ya tikagio kutus yoka kugura muthanga ngianjiriria riu guthia na rori nie nginya thukuru uria ndoimire thukuru itu Rurie Primary School na ndoimire thukuru 202 niguo ndoimire thukuru ngianjiriria mawira mau uguo ngirutaruta ngiuma hau nä rä u kä acikamagira nä watutariria å horo wa rugano rwaku å rä a å kå rä te wä må nini no nyende he må ndå arona guoko gwaku å guo ndå rä å ratwä ra kana nä kå rengwo ka gwathire atä ka nä gå ciarwo niä ndaciarire å guo oranyona hana niä ti kuonja na ti accident ndoimire nda ya my mother å guo ona mami nä anjä raga tå kä rä a story uguo hindi yo twana twi hakuhi uguo ni anjiraga akanjira no nyamurio ni ndaguciaririe ngiuga mbu to ndeciragia ni mwana ndacenjani ngiro waciara uyu ni ndaciarire uguo kuma nda ya my mom na gutire wira itangiruta gutire ni no ndute wira wothe guoko guku gwakwa no power so itangihota gutwarithia no tumaundu tungi tuothe no njike tondu ngireretwo na tumaundu turi ni yani ni ndanjiriirie kuma ndi munini ona wira-ini ona mugunda gutire mwana wari kio tani gwitumo tani muci gwitu no guoko ndirona no guoko peke yake ndakiona tondu kaingi ukoraga mundu hana uguo ona kuguru akihana uguo na nitukiwe wathe ti kwiremwo na no urute wira o wothe haya Kiash uguo katia Nairobi nie riu Nairobi ri nie ni ndoimire gicagi after riu kuona riu guku miti ni njinire makara mothe nginya miti na ndikimenya
gucina makara nginya mĩtĩ ĩgathira mĩtĩ mũkanjĩrĩria kwenjera rĩu ithukĩ na mĩrita mĩtĩ ĩgĩthira ũratema nginya mũratina mũtĩ wa mũratina ũgatema Gucina makara wĩ gaturi. Na nĩwona rĩu tũtemire mĩtĩ yathira nginya mĩembe yathira rĩu mũkanjĩrĩria gũcokera itira iria ciatigarire rĩu gũcienjera igĩthira. Kuona thoko ya makara. Makara nĩ magũragwo no rĩu ona makara makĩgũragwo rĩ gũtirĩ na matirio ya makara mau. Mĩtĩ nĩ yathirire. Twathiaga forest kũrĩa rũgongo gũtema kũrĩa na ningĩ ũngĩkorwo kũu forest ningĩ bado nĩ magambo. Niĩ ndĩrĩ o kũu ũguo nĩguo mũndũ ũmwe okire kũu agĩũka kũu etagwo Rĩciani nĩ wa itũũra ritũ no mamu wao arĩ Mũmathai baba wao arĩ Mũgĩkũyũ. Magĩũka nginya gwitũ makĩngora hau unyũkĩte mũno akĩrora ndĩrenda tũthiĩ kwĩna wĩra wĩ Nairobi tũthiĩ kũndũ kũrĩkũ kũu etagwo Mucii ũcio na thaa ici tũgĩũka twathire Ngomongo. Nona Ngomongo njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩa ĩ mũkĩra ũrĩa wa bara tũgĩthiĩ ũgũkũrehe Nairobi. Rĩu ũcio nĩ wandehe Nairobi Rĩciani. Tũgĩũka Nairobi tũkiumĩra harĩa Roysambu tũgĩkĩra ũguo tũgĩkĩrĩra na kũu tũgĩthiĩ kũu Ngomongo. Twathiĩ Ngomongo rĩ wĩra marugaga mandathi tũkĩendia mandathi tũkĩruga mandathi tũkĩendia mandathi. Maguta makĩgĩa goro mũno kĩhaicĩra wĩra ningĩ ũgĩka atĩa. Agĩtwĩra atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩrĩrĩ rĩu tondũ wĩra nĩ wathiĩ thĩ inyuĩ oyai fare mwĩke atĩa mũcoke gĩcagi. Niĩ ngĩra best ũyũ etagwo Mucii ngĩmwĩra niĩ gĩcagi ndiraco niĩ ngwĩyũmia nĩ na kũndũ kũrĩkũ. Niĩ ngĩtigwo reke ngwĩre my friend nĩwona ũguo njikarĩte gũkũ Nairobi ĩno ndirĩ nyũmba rĩu ndirĩ handũ ingĩkoma. Nĩwona ũguo onaga Roysambu gwakĩtwo kũu guothe kwarĩ gĩthaka. Nĩwona kuma Cero petrol station gũikũrũka ũguo kũu kwarĩ gĩthaka. Niĩ ndakomaga kũu ndoinaga ngũ ngathi kwendia na nginya ndĩrathi kwendia ngũ handũ ha kũheo mbia. Ndiũĩ kana nĩ matigio ndaheo kana nĩkĩ tondũ ndakĩrĩagĩrwo mairio ũguo. Niĩ ndarĩaga indo icio. Mũthenya ũmwe tũthiĩ tukuna ngũ nĩwona Mirema nĩwĩiguaga Mirema Zimmerman Mirema ndũgũkĩambata hau Roysambu ti hau rũgongo. Nĩwona rĩu hau Mirema kĩroko kĩmwe rĩ tũgĩthiĩ kuna ngũ hau Mirema na ndĩrona mĩtĩ ĩyo hau bara-inĩ. Rĩu niĩ ndĩ igũrũ nĩguo ndĩragũithĩria ũrĩa wĩ. Nĩwona mwene etagwo pilot kũu thĩinĩ akiuma agĩũka. Niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ tondũ tũrarĩ rĩu nawe na ndĩraigua ndĩrakwĩra ũndũ ũkanjokeria. Ngĩigua mũndũ ũrĩa tũrakwaragia nake ndaracokia kũrora thĩ ũguo ngĩona nyitĩtwo ũguo nĩ mũndũ wĩna mũcinga haha mwene kũu brot icio. Ngĩũrio we ũrenda kũra ndũrũge. No rĩu nĩwona kũrĩa ingĩrũga no ndũgire gwake tondũ rĩu nĩ ta ũrona rũthingo rũrũ nĩ ta rũthingo rũrũ no ũmĩre ũguo. Nĩ ta rũthingo rũrũ niĩ ndĩ ya bara-inĩ tũrũina ngũ koguo kũrũga rĩ no ndũgire na kũu kana ndũge na bara. Akĩnjĩra ũikare hau nginya ngwĩre atĩa ume hau. Niĩ ngĩikara ũguo after ndagĩka ta igĩrĩ nĩwona ũrĩa andũ mathiaga mazoezi ũguo rodi ya kĩroko ũguo andũ mokire gĩthemba kĩu ngĩrora ikũrũka na mũcinga nĩ mwene Mirema
plot icio ndaihu cia ngoroba cia ngĩharũrũka ũguo njikũrũkĩte nĩwona kũgũrũ kũranyitĩra haha nĩwona ũguo harũrũkĩte kũranyita ũguo gũkũ kũngĩ gũkanyita ũguo ngaikũrũka tũgĩtwarwo ngĩmũria mũthuri rĩu rĩ ithuĩ tũtirĩ na mahĩtia twĩkĩte ithuĩ tũroina ngũ tuone kĩndũ tũngĩka atĩa tũngĩrĩa niĩ ngĩaria mũno toguo ndĩraria to niĩ ndĩ mwaria by the way niĩ nĩndĩ kĩrĩa rũrĩmĩ na nĩ wega kwĩyaria tũgĩtwarwo twatwarirwo kawoci yake hau mirema etagwo wĩra nĩ wĩra hau o haha ũguo waingĩra mirema haha ũguo tũkĩingĩrio hau niĩ ndoheirwo haha nona ũguo kĩana gĩekĩrirwo haha kĩana nona kĩana kĩa mũkanda ngĩtwarirwo ũguo ũrĩa wonaga mũrigica wohanagia rĩu ngĩrerirwo njikare ũũ ngĩthiĩ njogothetwo ngĩohwo ũguo ta ũrĩa nyoka yohagĩrĩra mũtĩ-inĩ ũguo ngĩkundĩkĩrwo ndarekirio thĩ niĩ mbara ĩrĩa ndahũrirwo ma ndahũrirwo mbara ndagũthagwo ũguo ngagũthwo ngagarũrwo nĩ ruo no he handũ hakinyire ũguo ngĩkira ũguo ngĩona kang'ori thĩ kang'ori ndarĩ na kang'ori kau ngĩkona kagwĩte hau ndirarĩte ranji ndirarĩte capa ndinyuĩte cai ngĩona kang'ori kau ndĩ hau thĩ ngĩkira ũguo tu no ndaiguire mũgambo wa njĩra nona Biblia ĩno ndirĩ ndamĩtigana thutha ndaiguire mũgambo ndaiguire ndero to ndonire rĩu nĩ gũkua ndĩrakua ngĩmenya we mũthuri ũyũ gũtiga ndakwĩra kiugo kĩu nĩ raithi kũhũra nĩ tondũ nĩ ngũkunaga ati rĩu tũrerwo tũrĩ aici rĩu ona gũtiratuĩka nĩ ngũ rĩu kũratuĩka tũgũtambaga tũracũthĩrĩria kũu thĩinĩ nĩguo tũke tũi na ndiakwĩra mĩtĩ nĩ rũthingo ĩno nĩ bara rĩu wĩ mũtĩ-inĩ ndũgũkĩona kũu thĩinĩ ngĩmenya hena ngĩtuĩkana to ndonire rĩu nĩ gũthira nĩ gũkua rĩu ĩno nĩ mob justice ũraigua mũndũ okanyita gaka na banga ũkaigua atĩ hawa hata usisinde ukiwasumbua unakata hii start unawachilia rosa no ngiuga ndaiguire mũgambo wa njĩra nĩ raithi mũno ngamĩra ĩgerere karima-inĩ ga cindano gũkĩra gĩtonga kuona ũthamaki wa Ngai ũguo nĩguo ndendaga kwaria ndonire atumia meta kũrĩa matingĩmũkuhĩrĩria ndonire mũtumia oima agĩũka mũtumia ona ndiramwona ndaiguire oka akĩgũthagũtha ũguo akĩnjũria kĩmwana wĩ mwega ngĩmwĩra ĩ wĩtagwo atĩa ngĩmwĩra marĩtwa makwa mothe njĩtagwo Francis Kĩari Mwangi kwanyu nĩ kũ nĩ Murang'a nĩ kĩ erire Wosmani ayanjibwo ohora mwanake ũyũ na ihenya mũno ta ohora mwanake ũyũ na nĩ mũka wa mũthuri ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo twĩtĩirwo andũ nginya akĩrĩa a mohoro tukahũrwo mbica Land Cruiser ĩroka atĩgĩre mĩkora akamera tiganai na agacoka akamera tiga ona tinyo mwamanyita inyuĩ thiĩi tondũ tu akiuga ũguo niĩ ngĩohorwo jama ũyũ ũngĩ tũgĩthiĩ tũgĩikara hau hega cave ke hau kendagio ũguo tũchipo tũkaimati ũguo na cai ũyũ wa goro wa itonga tũgĩikara hau akiuga tũheo cai ũgĩũka tũkĩnyua cai chapo rĩrĩa yokire mũthuri ũcio oire chapo yakwa akĩrenga nuthu akĩrĩa agĩĩta mũirĩtu akĩmwĩra ũthiĩ ũrehere mbagi ĩrĩa athiaga nayo tua mabagi maya manene o ena Biblia ina indo nyingĩ agĩũka akĩanjia gũtũhunjĩria hau ũyũ mũthuri ũkũhũra gĩtonga gĩkĩ ningĩ chapo mũtumia ũrĩa akiuga mahe chapo ĩngĩ ĩmwe tũkĩheo ningĩ akĩoya kũrenga akĩroa ĩhĩ warenga yake ari rĩu renga yoyo ũngĩ akĩrenga ũcio ũngĩ tũkĩrĩa nona tũikarĩte ũguo tũkĩaria nona tũgũkĩte kĩroko twarekagĩrĩrio thaa
kindu thaa 10 kuu uguo riu muocimani uria ungi ekuingiraga wira githaa giake ni giakinye agiuka nona uguo okite agakinya hau okire akiga anga ni ndero anga kwi mici nyitikanire anga ki nona ahurire rui nona rui uguo funika nona funika ahurire funika ngianjia kuona ta tumiyaki nona ta ndirambata stairs uguo uguo ngiona tumiyaki turoka uguo no mundu ucio wira wake wathirire hau akirwo atukora na andu aya nithu tumanyitire agaki eciragia muri andu aya moruraga bara onaga turi ici ona riu ino ni mikora nona nona twakirirwo tuthie nona kuma hau madamu kuma hau guthiro isabu kuria tugikomaga nja uri wona mundu andu ta aya marahituka uguo na njira uguo ukonaga tari thutha wanyu tari rutwe hau mbere nona gukuruma nona makinya urona makinya ta mahana nona u we ni wana uri wahura makinya e thukuru ukaigua makinya uhuritwo wega uria maimbaga uguo ukaigua uguo nona ati ndungikinya thi nona guku maru riu ni gukuruma uguo kuma mirema nginya Roysambu gukuruma ole muno muciari ndoe oe mwana wakwa ni athire kwihangira Nairobi ndoe kuri uri gutire mundu wanyu kana uwi niereke ngwire nona tunyamu tutu turiao ni nyoni tumigenia mismoro mumitaga ta kwanyu tutu twiruaga twa green twiruaga tukaira na ciara ni cege tiga micege kwino kwi mikie me nyamu ici twa green tiga mikinduri we ni uka tu riu ha na turio hau uguo hegie street tondu wanaikara street-ini wonaga ta ciana cia street cioyagwo na njira itagiriire kana guthiaga tondu andu aingi monaga tari mikora ti andu othe wonaga ku street-ini ugeciria ati ni cukura ugeciria ati andu aingi ati kuu ni cukura kana ni aici kana niki aca nona mathina nona mathina andu acio wonaga kuu street-ini kwina andu me kuu street-ini my friend lakini Jehova Ngai egocithagia na yuri ndu reke ngwire nona thiku ici kwina andu maiyite nginya life yo ya cukura iriku icio mundu ni gitonga agekira nguo ndaruku akehakania maundu matiganite ena nginya ngari no we urona ure ni tari na getwe cukura koguo riu cukura uria real na niho igua muigai wa Njoroge-ini rwimbo akiuga Saitani njuhiga ri waingirire ukieheria giti kiao ukiiga kiao giaku nie nona nie kiugo kia Ngai kenyuma ta githuku nie ndigukuhitha nona andu aria mena iheo andu aria tio nona mundu nona muici ndungimukora kumeta round about please muici ndungimukora agikara maica ma ndiraikara haha nona mundu uria uhuthagira uria thino da justice na nikio wona morora makiukanagia maindo guku mundu ucio ni kuhacuraga na thina umukinyetie hau ati ndangihota kuriha nyumba nwanyita na ndugeciria ati mundu uria ungimuteithia ati no aremo ni kugura nguo ekire ena mbeca kana aremo ni kugura thimu no ungimuhe thimu ino ne maica-ini mau no athire endie tondu ona ego connect nao no mundu uria ungithi umunyite guoko uguo umuonererie tugacira umuonie gacira uguo no mukuwe ta mundu utige kumwita cukura umwite mundu bin Adam mundu ucio no ukore we no atuika darasa yake nawe maundu maku mothe ni ta mwarimu uguo athomithagia kana muruithania
arĩ kĩhĩ na mwarimũ arĩ mũrutwo na mwarimũ angĩkũrorera mbere one ũngĩhũthĩra kĩo gĩaku kĩa ũgĩ ndonaga atĩ no ũthiĩ nginya mũrĩmo na nĩkĩo wonaga mwarimũ agũthomithagia ũrĩa wagũthomithia nursery tiga gũthomithia grade 1 ũgathiĩ 1 2 3 8 ũgathiĩ secondary university whatever ukaigua nĩ wombo no mwarimũ ũrĩa wakũmiragia kĩmira nursery arĩ o nasa koguo na mũndũ ũrĩa ndakũhe ngerekano ya andũ arĩa nona tani my friend nona niĩ ta rĩu niĩ Ngai angĩũka na njĩra o ciake na njĩra o yothe niĩ andũ ta inyuĩ ndingĩkariganĩrwo nĩ andũ ta inyuĩ tondũ niĩ nona ũguo kwaria ũguo kũruta ũguo ndĩraria ndĩraigua hana kana rĩu thaa ici ndĩraigua ngenete Kamagira na ndiramenya Ngai nĩ agũka kuhuthira we mwiroreri no ucenjie muturire wa Kamagira nigetha ndakaneine thina ringi na riu ni twakorwo tukimenya kana rugano rwa Kamagira riu tugithi kuingira thiini wa wini wake ndukurigwo ka uyu no turambiriria kuga ena nyimbo at least ni wakorwo ukimumenya haha ni wa part 1 uhoro wa wini wa Kamagira ukumenya wona wathie thiini wa part 2 don't miss tondu ni turacokereria na part 2 guku gwa Gikeno TV udumwe na Utugi TV na nguririkanie okorwo ndukirura subscribe teka wa subscribe miena yothe yere nigetha episode ici citigakuhetuke ona hanini Kamagira ari na ndeto nyingi cia gutukundia cia kuhe mwihoko we uri hau uguo ona no ukorwo uri street-inĩ ndukiri waima no Ngai ni aguka na ukorwo ni ukiri wauma ugakorwo kiheo mwihoko tucemanie thini wa part 2 nie njitagwo Triple M Favored bye bye